Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kubadhe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
kwambo atumwe 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina mokana magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rũcinĩ rwega twa kwarika thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ nĩ kĩroko kĩega Ngai witũ arĩkia gũtũrokeria. Karibu sana tũnyitanĩre hamwe mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ tũtwarane twĩkarĩko kamwe Ngai witũ atũiguĩre tha atuonere kĩhoto kĩa wega wake. Reke twambĩrĩrie na mahoya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa gũtĩo Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambarario kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa ma kĩgongona kĩa riri. Tũnyihĩte mbere-inĩ ciaku mũthĩnjĩri mwega kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte mũthenya wa Sunday mathaa o ta maya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twetia kĩambĩrĩria kĩega mbere-inĩ yaku twetia gĩtagatĩ kĩega mbere-inĩ yaku gwata kĩrĩkĩrĩro kĩega mbere-inĩ yaku gĩa hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe mũthĩnjĩri mũnene naguo hinya wa wĩyathi kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa umĩte guoko-inĩ gwaku kwa ũthingu na guotheru ũtwarane hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ ũgĩtũhũthĩra o ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thayũ twĩ wĩra wa moko maku rũcinĩ rũrũ rwega. Rwĩmbo rũngĩinĩka ihoya rĩngĩhoywo kiugo kĩngĩthomwo nĩ nja-inĩ ciaku na nĩ mbere-inĩ ciaku Ngai wĩrutĩre wĩra o ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thayũ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku mũthĩnjĩri mwega niwe wawambĩrĩirie na nowe ũroka kũũrĩkia. Twakĩneana moko-inĩ maku tweteanĩria na kũrĩ we Ngai nĩgetha ũtũkinyanĩrie tha ciaku nacio tha ciaku ciatũkinyĩrĩra nĩ tũĩ no tũgwĩka o kwenda gwaku Mwathani. Twahoya Ngai we Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twĩtĩkĩtie Baba atĩ eroreri na thikĩrĩria itũ ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũreke tũgunĩke na ũndũ wa ũtungata ũyũ Mwathani o mũndũ na rita rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Hallelujah. Amen. Nĩ wega nĩ rũcinĩ rũngĩ rũcinĩ rwega rũcinĩ rwĩ riri rũcinĩ rwĩ thayũ rũcinĩ rwĩ na ũhoti mũingĩ rũcinĩ rũharĩrĩrie nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Maandĩko nĩguo matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nake akĩruta mũrũ wake wa mũmwe na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete ndakanae kũũra no agĩe na muoyo wa tene na tene. Na kuoguo tũgacokeria Ngai ngatho makĩria ma mothe tũgacokia ngatho nĩ gũtũiguĩra tha ona gũtũrehe nyũmba-inĩ yake gĩikaro gĩake gĩtheru na kĩrĩa amũrĩte. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ gũtwĩtĩkĩria mweke ũyũ tũkorwo tũrĩ thĩinĩ waguo na nĩgetha tũrĩkie kũiguĩrĩrwo tha na nĩgetha ũamũri ũrĩa mwamũrĩte naguo Ngai ũguũke nĩ tondũ ũkũguũka atĩ hatirĩ na mwĩyendo wa kwĩyenda no nĩ aratũrera na ũreri mwega na wa magegania. Na kuoguo harĩ ũrĩ Bishop John Gĩthirĩ Ngai akũrathime mũno
agukiriria gukurathima akwende aguturirie kirigiriro ona aguturirie hinya wa matuine uria umanaga na Ngai we mwenyewe. Na mahinda maya turathie na mbere ni tuwe moko maku mambararite iguru ukithaitha Ngai wa iguru nigetha maundu mothe magirire. Koguo Ngai arokuhingiria meririria ma ngoro yaku. Ngai arohingia meririria ma moko mau mambararite ni tondu ni tuwe kuri na kuohorana, kuri na kuhonio, kuri na kuiguirwo tha, kuri na kumiririo, kuri na gutirirwo ngoro ni tondu wa moko macio mambararite. Ngai akurathime na gwike maundu mega na motugi. Mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai TV wa Theophilus TV. Ngai akurathime ukiarahuka ukiarahura murata tutwarane twikariko ni tondu ici ni irio cia magegania, irio cia kiroko iria itumaga mundu ahote gutinda ari na ugima mwega wa kiroho na gutire itukanaga tule kauru kangetiria ririo ria Ngai arokagiria mundu rucini riria ambiriria na mahoya. Na koguo karibu sana. Ngai akurathime ndukariganirwo ni gwika maundu maria mabatie na maria magiriire tuthie twikariko ni tondu andu eri matingitwarana matari kariko. Hallelujah, amen. Ngenyihia muno ndi mbere-ini yanyu ngetwo Pastor Lucy Njoki ndungataga na kigongona gia Theophilus Church na ihinda riri ndi kigongona-ini gia Theophilus TV hetwo uhoti kana hetwo rutha ni Bishop John Githire ngorwo ndiri haha nigetha andu aingi mohoke na makinyirirwo ni uhoti wa Ngai. Hallelujah. Ritwa-ini ria Jesu ena hinya wa kuohora. Ritwa-ini ria Jesu ena hotani wiriri. Mĩrimũ-inĩ na ũrwaru na hinya wa wĩathi wĩtĩkio-inĩ wa rĩtwa rĩake. Hallelujah. Amen. Ndirenyihia mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu na ndĩ mbere-inĩ ya Ngai ngĩhoya tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa keri 6. Samueli ni wa keri 6 twambĩrĩrie hau mũraini wa mbere. Hallelujah. Samueli wa keri 6 na mũraini wa mbere. Na nĩ ngũthoma. Ndĩrathoma Samueli, ibuku rĩa Samueli wa keri 6 mũraini wa mbere. Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi tũgĩtwarana twĩ hamwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Daudi agĩcokereria njamba ciothe iria thure cia Isiraeli hamwe nacio. Ningĩ Daudi agĩcokereria njamba ciothe iria thure cia Isiraeli hamwe. Hallelujah. Amen. Wĩra wa Ngai nĩ gũthura mũndũ ũrĩa kwenda. Wĩra wa Ngai nĩ kwamũra mũndũ ũrĩa kwenda. Na hĩndĩ ĩrĩa athura mũndũ, naguo wĩra wa ũnabii kana wa ũthamaki ũrĩa ũrekereirio igũrũ rĩa athĩnjĩri kana ũthĩnjĩri, ũthamaki wa ũthĩnjĩri nĩ gũcokereria arĩa athure. Na kuoguo hĩndĩ ĩno njamba irarĩkia gũcokererio, Ngai nĩwe ũcithurĩte nĩ kwenda gwake, tondũ nĩ onete nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩruta wĩra wake na itihotithia wĩra wa Ngai, ititorio mbara, tondũ ona Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ hĩndĩ oragwo nĩ mbara. Kuoguo inegene
twambe tureige kando ria kuona ikareongania na ne hende arokire na ne athurwo kare haure muthinjiri John Githire wena kibendereo mau ne meciria ma mundu tondu ti mundu uthuranaga ne Ngai uthuranaga na Ngai kiria athura akirehe wira wa gucokereria hamwe ne wira wa reithi na wira wa ndungata cia Ngai mugambo wanirira na mugambo wetana thiine wa maandiko ma kuguuririo 18 na muraini wa 4 ate umai koleo inywe mutura mwikaga waganu kana umai kole andu acio nigetha mutikae kuninanirio hamwe nake. Haleluya. Mugambo wa Ngai uretana o rucini no getana o utuku ukikwiraga uma kou ndukae kuninanirio tondu we mwamure na we muthure ni Ngai no ni kwiriganiria ureriganiria ate we mwamure na we muthure ni Ngai. Henderia mugambo wanirira toria waturaga wanagirira na Johana weroini ate thondekai king'aratua kia Mwathani rongaria ni njira ciake. Na maandiko thiine wa ibuku ria Haibirania makauga ate waigua mugambo wa Jesu ndukae kumia ngoro. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Damu ya Yesu Kristo. Amen. Rororogia hinya kana rorito hegwire Mwathani Jesu no egucoka. Haleluya. Amen. Rororogia hinya kana rorito hegwire Mwathani Jesu no egucoka. Aria matuikire thuke rugenda-ini makihunduka. Haleluya. Amen. Rorito hekana rogie hinya Jesu no egucoka na no tukumbura uhoro wa hoti wa Ngai. Haleluya. Amen. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri nacio ciari 30,000. Haleluya. Amen. Agigiukira agithie na andu acio othe mari hamwe nake makiuma bare Juda makambatie ithanduku ria Ngai malirute kuo o riu ritanitio na ritwa riake. Haleluya. Mundu wa Ngai kana ndungata ya Ngai Daudi ambatire na andu 30,000 agithie nao itura riu twaigua nigetha mathie makambatie ithanduku ria Jehova. Haleluya. Ithanduku ria Ngai marirute kuo ona o riu ritanitio na ritwa riake. Haleluya. Ni kuri na mathanduku maingi mathanduku metanitio na Ngai ingi na Ngai nyingi no ndungata ya Ngai yerwo ithie ikarute ithanduku ria Jehova kou riu ritanitio na ritwa riake. Haleluya. Ithanduku ria Ngai rikoragwo riri ihinge na kiria kihingeirwo kou ithanduku-ini ria Ngai ni thayo ni woira wa aira aria eri mari thiini wa ibuku ria kuguuririo aria maandiko maroiga mekuhunjia na makonia. Haleluya. Hende ya oru tondu ni nginyu na ni nginyu. Haleluya. Ithanduku ria woira rikuwete uhoti muingi tondu twaigua ritanitio na ritwa riake maundu mothe maria ungihoya maria ungikuhiriria tunyitanire mahoya-ini maya metanitio na ritwa ria Jehova Ngai
maundu macio mothe no mahinge tondu ithanduku ria woira nirikuite gucokia kwa mahoya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ithanduku riri ria Ngai nirikuite uhoti muingi. Naguo hoti uyu nituinaga thiini wa nyimbo cia mathaithana tukaigua rwimbo ruria ruinagwo rukaiga ati ithanduku ria mwitwa waku we Jehova Jahiriria ritwa riaku itheru riconorwo maguta maria wamuitiririe ndamaconorithirie nduriri ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova niagiririe bebaretu itheru riconorwo maguta maria wamuitiririe ndamaconorithirie nduriri. Nituine ha ithanduku ria mwitwa waku we Jehova niagiririe. Hallelujah. Amen. Uhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki aria matuire Kanaani othe tondu mehokete mihianano nowe ndutaritwo gwa ithe witũ. Hallelujah. Amen. Ithanduku ria mwihitwa wa Ngai. Hallelujah. Na nĩ rwĩmbo rũtũtũraga tũinaga nginya na ngoro na meciria rũritũhe kana rũgĩe hinya Jesu no egũcoka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ithanduku rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩkuĩte hinya mũingĩ mũno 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 mũno. Hinya wa ũhoti, hinya wa ũhotani, hinya wa wĩyathi, hinya wa thayũ, hinya wa wĩhokeku, hinya wa kũrutana, hinya wa mahoya, hinya wa kũrũgamia kĩndũ kana kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai, hinya wa gũtwarithia na mbere, hinya wa kũrũa mbara iria ciagĩrĩire. Ithanduku rĩrĩ rĩtanĩtio na Ngai nĩ rĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Hallelujah. Amen. Na nĩkĩo Ngai akoragwo arĩ na ruo tondũ tũngĩthoma na hau mbere na twanathoma tondu ihinda rĩrĩ no kũririkanania nĩ tũrutĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai atũhete agatũiguĩra tha citarĩ na gĩthimi anatũthomithia ũhoro wa ithanduku rĩa Jehova ũrĩa rĩarĩkirie gũtahwo kũu rĩathiĩ rĩgĩtuĩka nĩ kwagĩo ngaĩ nĩ gwakuo nĩ gweka atĩa tondu ithanduku rĩa Jehova nĩ rĩhagĩra arĩa matetĩkĩtie Ngai. Ithanduku rĩa Jehova nĩ rĩroragĩra ahoi mĩhianano. Ithanduku rĩa Jehova nĩ rĩroragĩra ago na aragũri. Ithanduku rĩa Jehova nĩ rĩroragĩra arĩa matahingagia maathani ma Ngai. No ithanduku rĩa Jehova nĩ rĩagagĩrĩra andũ arĩa mendete Ngai wao tondu nĩ moĩ kĩrĩa kĩhingĩirwo hau nĩ kĩndũ kĩna hinya na kĩna ũhoti. Na twanarutwo na tũgathomithio na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga ũhoro wa ithanduku rĩrĩ rĩtikuagwo na ngari kana na ng'ombe ngũrũ, yani ti ngũrũ, rĩkuagwo na ng'ombe njerũ, yani kana na ngari njerũ.
na rigikuwa na ngari njeru twanaigua nginya ona hende no ithanduku ria Jehova riathire arorera Afilisti tondu mau ni maundu maria turikitie guthomithio na ni kwirurumukia turerumukia kirira giki nigetha tutaukwo ni uhoro wa ithanduku ria Jehova ria marorera mathiaga makerana tugucokia ithanduku riri atia tondu ni ritweheire muno bururi witu ni ukuirwo muno ni tondu ithanduku ria Jehova ni ritahe na ni riageirwo kiene ungicoka na hau na thutha ni ukuigua ati meranire njao cia ng'ombe iria igukuwa ithanduku riri cihingirwo. Haleluya, amen. Na macoke marute indo cia horohio ona indo cia njino ni tondu ithanduku ungitaha ithanduku ria Jehova riticokagio utheri no na ithue twarikia kwirwo na haha ni mugo muraguri na mundu wothe muthingu no ri otari muthingu ithanduku ria Jehova riticokagio moko matheri na twerwo uguo tugaga aya nao ri no maruta gutire no ndungi. Haleluya, tithwe turaiga ni kiugo kia Ngai kogwo wewe hau ni wathurirwo ni Ngai ni waiguire mugambo ukigwa ni ukwenda kunyitirira ithanduku ria Jehova na waigua ni ukwenda kunyitirira ithanduku riri ria Jehova wari nyitiriire ukiheo hoti ni Ngai tondu wathurirwo tondu ni wetanaga iguru na no kaiguo tiga guthairira kana gukomerera ruta wira wa Ngai nyitirira ithanduku ria Ngai akoro we hau wathitwo orute mahaki na magongona maria magutuma ithanduku riri ria Jehova ritiga ikare riri wa ndaho kana rikare bururi-ini mutahe ritahe ruta kiria Ngai aragwatha thiini waku utirerere ithanduku riri ria Jehova. Haleluya, ithanduku ria Jehova ni riri muoyo rikuite muoyo na ithanduku ria Jehova ni riri gikuo. Maandiko thiini wa Thaburi ya 137 tutingihota kuinira Ngai witu nyimbo tuli bururi-ini wa ugeni kana tuli ohe kana tuli atahe na nikio o muthenya o rucini mugambo uranirira ukanirira tuko na muthenya mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini nigetha we waigua mugambo ndukae kumia ngoro oke otirerera wira wa Ngai haria habataranitie na haria hagireire. Haleluya, ndungata cia Ngai turi o hamwe Ngai tuthie na mbere tondu ritwa ria Ngai ni itheru na ni riamure na rikirite maritwa mothe ritaga maundu maria makuite ta mari muoyo rigatuma mundu utari na hinya agia na hinya o muthenya o uria kurakia o uria matuko marathira mundu wathe augaga o uria matuko marathira noguo tuthia tukuhireirie kaburi no nake mundu uria mwamure na mundu uria muiguirire tha athia na mbere na kuga o uria matuko marathie no roguo turathie tugikuhagiriria kugia no camba uria wagireire noguo turathie tukigiaga na hinya wa mwanya hinya mweru wa koro wa bara nginyagia gutoria ithwe kana andu aria thure mationaga kabo kuhereria kaburi monaga gukuhereria kwa moro wa mundu monaga gutorania tondu monaga haria ndaremwo umuthi rucio kana haria ndaremwo ira umuthi wakia ni nguhota kugia na hinya na ndoranie na ngie no hoti mweru no hoti muingi kwoguo aria athure matioi kuhotwo ni taki matitoragio matithiragwo ni hinya mathiaga na mbere na gwikira ndungata cia Ngai hinya mathiaga na mbere gutirerera wira wa Ngai nginya Jesu arikie kugira kanitha. Haleluya, amen. Twaheirwo ritwa riega ritwa ria goro ritwa ritatumaga mundu aikare ng'aragu-ini ritwa ritatumaga mundu aikare muthiro-ini ritwa ritatumaga mundu aikare mathina-ini ritwa ri hinya rikirite mahinya mothe rikirite maritwa mothe na nikio na ndungata cia Ngai
tutingenoga nĩ gũkĩra rũcinĩ tene, tutingenoga nĩ kũhingũrĩra TV citũ, ona tutingenoga nĩ kũingĩra online YouTube ya Bishop John Githire nĩgetha tũigue mũgambo ũrĩa ũrarekererio nĩ Ngai mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraiga atĩ kwahoteka ona arĩa mũre nĩ megũtorio, no Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ tondũ we nĩwe wambĩrĩirie wĩra thĩinĩ witũ. Maũndũ marĩa mangĩtũma tũtorio nĩ kũritũhĩrio rũgendo, maũndũ marĩa mangĩtũma tũtorio nĩ ũtungata kũritũhio, no Jesu ena hinya na ũhoti, tondũ rũritũhe kana rũgĩe hinya Mwathani Jesu no egũcoka. Haleluya, haleluya. Mwathani Jesu no egũcoka, rũritũhe kana rũgĩe hinya Jesu no egũcoka na no egũka kũgĩra kanitha. Ndetithia na ndekoma nĩ tondũ nĩ ariũkire kuma kaburi-inĩ na agĩthiĩ kwa ngoma agĩtia macabi nĩgetha rĩrĩa tũragweta rĩtwa rĩrĩ tũkagĩaga na wĩtĩkio wĩiganĩte wa atĩ marĩa twĩretĩkĩria no mekũhinga, no megũkinya. Mũrata wa Ngai, mũrata wa mwene, mũrata wa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru, marĩa ũbatarĩte Ngai no egũkũhingĩria, tondũ nĩ eharĩrĩirie gũkinyũkia na hinya, tondũ nĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Tũtahotaga kwarĩrĩria kana gũtarĩria ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ, na nĩkĩo twaragia no camba, nĩkĩo twaragia na hinya, nĩ kũmenya kĩrĩa tumĩte thutha kĩna hinya ũtangĩtorio nĩ thĩ ĩno. Kwoguo ũkĩra wĩhurahure tũthiĩ rũgendo. Mũndũ wa Ngai agwa kana mũthuri agwa ndatindaga ndoro-inĩ, okĩraga akehurahura, tũgathiĩ na mbere na Ngai witũ, tondũ gũtoria kwĩho na gwĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Nĩ maita maigana mũthĩnjĩri Ngai kana ndungata ya Ngai ithuĩ tũraria, tũtiraria ũhoro wa Daudi, tondũ Daudi maũndũ mandĩkirwo twĩrutage namo nĩ akuire na tũtimũĩ, no tũraria ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai kana mũthĩnjĩri ũrĩa onetwo hinya wa wathani na ũthamaki wa ũthĩnjĩri, na nĩwe Bishop John Githire. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ maita maigana we ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkamenya we mũthure nĩ Ngai, agagũcokanĩrĩria tondũ arerwo oya njamba iria thure, agagũcokanĩrĩria tũthiĩ rũgendo, tũthiĩ tũgĩre ithandũkũ rĩa Jehova kũrĩa rĩrĩkĩtie gũtahĩrwo, nawe ũkagonderera ũkamenya niĩ ndute kĩndũ gĩakwa. Metuire ũguo atungatĩri na athĩnjĩri wĩra wa no gwĩtia. Haleluya. We ndekũrio nĩ etana na nĩ acokanĩrĩria andũ. Mũrimũ ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku nĩ ũngĩkorwo ũkũmĩire kana ũkũgĩtĩire hinya nĩ tondũ wa gwĩtwo nĩ mũgambo wa ũthamaki wa ũthĩnjĩri, ũke tumagare tũgĩre ithandũkũ rĩa Jehova, ũkomia ngoro. Tiga kũmia ngoro mũrata wa Ngai. Ngai eno ndwareka na nĩ harĩrĩirie gwĩka na ndetithia gwĩka. Gũcoka Jesu no egũcoka. Ngai no ekuonania hinya wa ũhoti wake, tondũ cionje no igũthiĩ na mbere na gwĩtwara, ithuĩ no igũthiĩ na mbere na gũcimbica, itumumu no ikuona. Haleluya. Arĩa arwaru no mekũhonio, ngoma no igũkomwo, thĩende kana ndĩende, gũtonga andũ a Ngai no megũtonga, shaitani ende kana ndende, ũthamaki wa igũrũ no ũkũrangĩrĩria, ũthamaki wa nduma, shaitani ende kana ndende, ũthamaki wa ũgonora-gũri no ũkũrangĩrĩrio, shaitani ende kana ndende. Kwanĩrĩra no gũkwanĩrĩrwo ũhoro wa ũhoti wa Ngai ũyũ ũtũũraga tene na tene, ũyũ ũtacenjagia, na ũyũ
nĩgũgakorwo na ndũhiũ ithuothe twakinya wĩharĩrĩrie mũgomano rĩera-inĩ wĩharĩrĩrie we ũrĩtwo nĩ hinya na wĩ mũthure nĩ Ngai arahoka tũgĩre ithandũkũ rĩa Jehova. Hallelujah. Ithandũkũ rĩrĩ rĩna maũndũ marĩa mothe ũtũraga wĩriragĩria. Hallelujah. Ithandũkũ rĩrĩ rĩna mawĩra mothe marĩa wĩharagĩria na wĩriragĩria kũruta. Hallelujah. Ithandũkũ rĩrĩ rĩna ũhoti mũingĩ kuhĩrĩria nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩhingũrwo rĩarehwo harĩa hagĩrĩire rĩahingũrwo ithandũkũ rĩa Mwathani rĩrĩ rĩtanĩtio na Jehova Ngai rĩtwa rĩrĩ itheru mũno na rĩna hinya mũno nĩ ũkũgunwo nĩ maũndũ macio. Hallelujah. Amen. Tũthiĩ na mbere maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Hallelujah. Amen. Nĩtakuga rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita we ũrĩa wũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi. Hallelujah. Nĩ aratarĩrio wega ikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, agaikara gatagatĩ-inĩ ka maserafi, agaikara gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa 24, agaikara gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe iria 4 muoyo ithiaga na mbere na thutha mwena na mwena ikĩinaga rwĩmbo. Athuri amaturũraga thũmbĩ ciao makĩinaga rwĩmbo gũthera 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 nĩ Ngai witũ. Hallelujah. Nake mũrũ wa mũndũ aikarĩire guoko kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai mwena wa ũrĩo ena mbakũri ya thakame. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa twĩgũkũ thĩ twahoya mahoya mambatĩrĩra makinya igũrũ akoya thakame akaminja minja nao makerubi na maserafi marĩ na ũhoro ũcio wa ũbumba. Ihoya rĩrĩ rĩkambatĩrĩra ta mũtararĩko mwega wa ũbumba. Ngai ya igũrũ akahingia mahoya agacokia mahoya. Mũndũ wa Ngai nawe mũthure nĩ Ngai nĩkĩ gĩthiĩte nĩ hakinyĩte agakinya atĩ nĩ ũrahoya na ihoya rĩtiracokio. Hallelujah. Nĩ haũrĩire mũndũ wa Ngai mũrata wa Ngai tarora wendo mũnene ũrĩa Ngai arakwenda naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tarora wendo mũnene ũrĩa Ngai arakwenda naguo agĩkũguũrĩria thiri ndiku cia ũhoro wa ũthamaki wa Jesu, agĩkũguũrĩria thiri ndiku cia ũhoro wa ũthamaki wa Saitani nĩgetha ndũkae gũtorio nĩ ũndũ ona ũmwe nĩ gũthiĩ na mbere nginya kũrĩkia na gũtoria. Hallelujah. Twĩkĩre hinya tondũ hinya nĩ wa Ngai witũ. Tũtiĩtorio na tũtiĩthira, tũtiĩkua nĩ ndwari. Ngai no ekũrekereria na nĩ arekereirie hinya wa ũhoti wohonania. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrakũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 6 mweri wa 6 ũhoro wa kũhoera arwaru, ũhoro wa ũhonio. Mahinda maya tũgũtwarana twĩkarĩko nĩho ithandũkũ rĩa humbũrio nĩrĩkũguũrio na rĩaria ũhoro wa ũhonio. Wĩtĩkio waku, wĩtĩkio wakwa, ũhoro wa ũrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩarutwo gĩkũnjo kĩohonania rĩathomwo, ũrĩa ũgũtaũkĩrwo na ũkũigua nĩguo ũgũtũma ũkĩra wĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩigĩrĩra igũrũ rĩa ngari njerũ. Hallelujah. Ithandũkũ rĩa Ngai kĩrĩa mũhothi ũrĩa ndĩrarutĩte ira, igongona rĩrĩa ndĩrarutĩte ira rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩtingĩigĩrĩrwo ithandũkũ tondũ ngari yerwo nĩ njerũ. Ũyũ nĩ ũhoti na hinya na ũhotani ũrĩa Ngai ahete ndungata ya Ngai. Rĩrĩa waigua ũkĩrwo ruta igongona rĩaku nĩgetha ithandũkũ rĩa Jehova rĩigĩrĩrwo harĩ ngari njerũ. Kaĩ ngari njerũ ĩkũgũrwo na mondo ngũrũ? Kaĩ mondo ngũrũ ĩngĩkĩrwo mbeca kana thahabu?
kai dhahabu kai mondo jero egege ikarogu haleluya horo wa mondo goro na horo wa bia haleluya horo wa gari goro na gari jero maya mothe no tugothie na mbere tukimamenyaga na tugitaukagirwo nimo tondu Ngai niwe wendete gutuhe uthamaki wake uri ahaririirie ona thitari obwo na niho agakinya andu akwira mundu wa Ngai hingura kamurango gaku ngoithe wa moira marakara ma Ngai mareketie guthira haleluya na nitukuhithwo ni Ngai ni tondu wa wendo wake na hoti wake tondu ndaguthurite nigathokia konine haleluya uhoro wa guthira uguthira kana nguthira ni tondu wa kwaga kuigua mathani ma Ngai ni tondu wa kwaga gutea uhoro wa gikunjo kia Ngai ni tondu wa kwaga gutea kiria kihingiirwo thiini wa ithanduku ria Jehova na Ngai tiwe urakonina Ngai ni aguthurire rimwe na ria kuigana koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩcokia thutha we mwamũre nĩ wagwĩcokia thutha nĩwe kwĩikia mũthiro-inĩ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na mawaitha marĩa magĩrĩire haleluya haleluya na koguo na tũgĩthiaga na mbere nĩ wega mũno tũmenye atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondu nĩ ihinda rĩa kũgĩrithia ithandũkũ nĩgetha tũthiĩ tũkĩrutagwo ũhoro wa ũhonio ithandũkũ rĩrĩ rĩtiraigĩrĩrwo ngari igũrũ haleluya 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 na tondu nĩ ũthurĩtwo nĩgetha ũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũnyitĩrĩra na ngoro theru ũnyitĩrĩra na meciria mega nĩ tondu roho mwega nĩ ũthamakaga maũndũ-inĩ mothe roho mwega nĩ ũthamaki igũrũ rĩa maũndũ mega wagĩa na roho mwega na ngoro njega ngoro yendete Ngai na ĩkenda andũ othe ndũkũringĩrĩrio kũruta wĩra wa Ngai ndũkũringĩrĩrio kũgĩra ithandũkũ rĩa Jehova haha mũmenye nĩ harĩ na ũtiganu wa kũgĩra ithandũkũ rĩa Jehova ndungata ya Ngai nĩyo yathura nĩyo yeta njamba iria thure igĩra ithandũkũ rĩa Jehova tũtinerwo twĩrĩnyitĩrĩre tondũ rĩna gĩkuũ na rĩna muoyo haleluya nĩ wananyitĩrĩra ithandũkũ rĩa Jehova ũkĩenda gũkĩrĩra kana kwaria maũndũ maigenyo na mamaheni nĩ tondu wa ũrĩa mũthure kĩu no gĩkuũ tondu Ngai ndagũtũmĩte ũke ũnyitĩrĩre ithandũkũ rĩa Jehova haleluya ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ arĩithi kana ndungata cia Ngai athĩnjĩri rũthanju rwao rwa kũmarĩithia rwĩna Ngai nĩwe ũmenyaga rĩrĩa mokĩrĩte na magwĩte hĩndĩ ĩrĩa mekwĩhia tiga kwĩnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa Jehova tondu ũgũthira mbere matanathira nĩ tondu wake tiwohetwo wĩra wa kũmarĩithia Ngai nĩwe ndiraga nao akamenya harĩa moranĩirwo na ũhoro akamatũmanĩra akarekereria ndũmĩrĩri wa kũgarũrũka akagarũrũka no we ndũtuĩtwo mũtuanĩri cira tuanĩra inyuĩ enyewe kwa enyewe no arĩithi tiganai nao reke meke ũrĩa mekwenda reke maikare ũrĩa mekwenda ũrĩa marĩithagia na rũthanju na nĩwe macokagia na wewe mũrĩithi kana we ndungata ya Ngai wona ũgĩcokio raini-inĩ nĩ Ngai na rũthanju rwake nĩ gũkwenda kwendete tondu arenda ũgarũrũke ũtigana na mĩtugo yaku mĩũru ũcokerere Ngai waku enderee na gũkũhũthĩra tondu ithandũkũ rĩna maũndũ mothe marĩa mega na marabatarania na nĩwe wetereirwo ũrĩhingũre nĩgetha ũthomere andũ aya gĩkũnjo kĩa ũndũ na itĩna na ihinda mahinda marĩa metagwo ũmũthĩ marĩkĩtie gũtũũra kiugo kĩa Ngai kĩhunja ũrĩa kĩagĩrĩire Jesu agĩra kanitha wake ndegĩra kanitha ũhoro ũyũ tahunjĩte tũturi tuothe twathĩ tũrĩ arĩithi twathiĩ na mbere na kwĩhia-rĩ na kũrũmbũyania na maũndũ ma thĩ-rĩ tũrĩhunjia rĩ tũturi tuothe twathĩ haleluya Ngai atũiguĩre tha na nĩ acokagia andũ ake raini-inĩ tondu nĩ amendete ĩtĩkia ũmũthĩ ona ngoro ira nĩ ũragwĩte ndwathurirwo ũkĩothirĩra njĩra
wĩra-inĩ wĩtherie na wĩthambe wĩamũrĩre Ngai waku mwĩta ũrĩa gwĩtire naguo o kĩambĩrĩria rĩrĩa waiguire mũgambo ona ũmũthĩ mũgambo ũcio nĩ ũrakũririkania atĩ wĩ mũthure na wĩ mwamũre na wĩ mwĩte ũkĩra tũthiĩ rũgendo ũkatũtwarane njĩra ĩna thĩna nĩ njeke ũkatũtwarane ndũngĩthiĩ wĩ wiki njĩra nĩ thũku na kwĩ magwati maingĩ ũkatũtwarane nĩngũkuonia mũciĩ. Hallelujah. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ verse 3 kana 4 narĩo ithandũkũ rĩa Ngai makĩrĩigĩrĩra igũrũ rĩa ngari njerũ makĩrĩruta nyũmba ya Abinadabu ĩrĩa yarĩ hau kĩrĩma igũrũ na Uza na Ahio ariũ a Abinadabu nĩo matuĩkire atwari a ngari ĩyo njerũ. Hallelujah. Amen. Haha ndiũĩ kana matuĩkire atwari nĩ ũrĩa merirwo nĩ mũthĩnjĩri kana nĩ ũrĩa meĩrire tondũ ithandũkũ riuma nyũmba kwao. Hallelujah. Haha hena ũgwati mũnene tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkiraga ũguo na tũgeciria atĩ tondũ nĩ ndetwo kana nĩ ndathurwo nĩ Ngai nake mũthuri wakwa nake no mũthure na nĩ mwĩte agakorwo ararĩma na mori ene tondũ we ti mwĩte no mwena-inĩ wa ũhoro wa kĩhiko nĩ herĩtwo kũhikania nĩ Paũlũ gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe na ũhoro wa wamũri wĩ mwanya kĩgongona kĩ mwanya kĩhiko kĩ mwanya. Haha hoka rĩngĩ nĩ twahikania na nĩ ngerekano ndĩraheana nĩ ndathurwo nĩ Ngai nake mũthuri wakwa haha kana mũtumia wakwa haha agakiuga tondũ mũthuri wakwa nĩ mwamũre na nĩ mũthure ona niĩ nĩ ngũhũthĩra maguta maya ũthĩnjĩri ũrĩa ekaga nĩ ndĩrĩkaga na we wĩtĩtwo mwena-inĩ wa gũtirĩrĩra ũhoro wa mũtumia wa mũndũ kana mũthuri wa mũndũ ũmũhingagĩria mabata marĩa mabataranĩtie warema Ngai agakũgũtha tondũ warema no ũriprĩcwo either wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri. Hallelujah. Rekei tũtige kuoerera ndungata cia Ngai ũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai twĩigananie nao atĩ tondũ nĩ tũkomaga gĩtanda kĩmwe atĩ tondũ nĩ tũkomaga gĩthũri-inĩ kĩmwe maandĩko thĩinĩ wa Mika maigaga na ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkanae kũmwĩhoka tondũ Jehova Ngai matu-inĩ ona araika arĩa akoragwo nao ndamehokaga tondũ onaga o ta mahĩtagia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa twakinya hau tũgakĩona atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa athure-rĩ na andũ arĩa amũre-rĩ tondũ niĩ nĩ niĩ mũtumia wa mũthĩnjĩri-rĩ tondũ niĩ nĩ niĩ mũthuri wa mũthĩnjĩri mũndũ wa nja-rĩ ũrĩa ũrathurwo atirĩrĩra Isiraeli-rĩ ta ũrĩa Debora ekirwo-rĩ agĩtirĩrĩra Isiraeli mĩaka ĩrĩa yathanirwo-rĩ mũthuri wa mũthĩnjĩri wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai-rĩ agakĩona ona no njoe tũmaguta nyambie kũhaka andũ ndoĩ marutagio nako ndoĩ maroragio nako na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩathurwo nĩ Ngai kĩrĩ njamba-rĩ ũkanjia gũgĩũkĩrĩra ũkiugaga mũthuri wakwa mũtumia wakwa githĩ ndũĩ ngwendete gũkĩra indo ciothe githĩ ndũĩ we noro we ũyũ tigana nake ũyũ nĩ araritũhia rũgendo ũkenyitĩrĩra ithandũkũ rĩa Jehova ũkarehe gĩkuũ mũciĩ-inĩ waku ũgatũma ciana ciaku ũgaciĩra gathiĩ mathabahu-inĩ na matirĩ na mwĩto ũcio hĩndĩ ĩyo marathiĩ magaikia njive kũrĩ nyama iria cia magongona makaima hau magathiĩ nĩ tũiguĩte maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa
Haroni ni undu wa ariũ a Eli uria marakoma nginya na andũ anja mũromo-inĩ wa hema kana nja-inĩ ya hema. Haleluya. Magekaga maũndũ marĩa marĩ thahu, no na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ ciana tũciarĩte rĩ, nĩ tondũ nĩ atumia tũgũrĩte na tũkaracia rĩ, na tũkaguraria rĩ, nĩ tondũ nĩ athuri matũtinĩirie ciande rĩ, tũkũmaingĩria kĩgongona-inĩ. Haleluya. Magoka makenyitĩrĩra ithandũkũ rĩa Jehova, bamĩrĩ kaingĩra gĩkuũ. Ngai tũiguĩre tha tũhote gũtofautisha ũthĩnjĩri na bamĩrĩ. Haleluya. Ũthĩnjĩri na mĩciĩ itũ. Haleluya. Haleluya. Kũritũhire andũ a Ngai rũrũ ritũ kana rũgĩe hinya kwĩre Mwathani Jesu nĩwe gũcoka. Haleluya. Amen. Nĩtuona mũndũ gwĩtwo Uza na Ahio, ariũ a Abinadabu, nĩo matuĩkire atwaria ngari ĩyo njerũ. Mũraini wa kana magĩkĩmĩruta kũu mũciĩ wa Abinadabu kĩrĩma-inĩ kĩu na ithandũkũ rĩu rĩa Ngai igũrũ rĩayo. Nake Ahio agĩthiĩ mbere ya ithandũkũ rĩu. Haleluya. Nake Daudi, mũtikariganĩrwo haha, Ahio na Uza tũtikariganĩrwo haha nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa tũraingĩria ithandũkũ rĩa Ngai, tũgacoka tũgatua ithandũkũ rĩrĩ rĩtigũkuo nĩ arĩa magĩrĩire, rĩgũkuo nĩ ciana citũ na bamĩrĩ citũ. Haleluya. Ngai tũthiĩ na mbere, maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, nake Ahio agĩthiĩ mbere ya ithandũkũ rĩu. Na haha ndiũĩ kana nĩ kwĩrwerwo nĩ mũthĩnjĩri kana nĩwe wĩra, tondũ ithandũkũ riuma gwa ithe. Haleluya. Hau nĩ Mwathani ũĩ, na hau ndungata ya Ngai no arĩtũbabanũĩra atwĩre wega. Haleluya. Mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera, Ngai akũrathime, nĩ tũkwendete mũno, nĩ tũgũtambũrĩte na nĩ tũtambũrĩte maguta maku hamwe na bamĩrĩ citũ. Rĩu ũmenya wĩna ciũria ithatũ iria ci pending. Hena gĩkĩ kĩa ũhoro wa eretwo Uza na Ahio. Hiyo mtu. Haleluya. Hiyo. Haleluya. Maretwa nĩ marĩ hinya wa momenyewe. Hiyo. Reke ngwĩre Hio, ũndũ ũrona agĩteng'era gũtongoria ithandũkũ rĩngĩ ti gũtũmwo tũmirwo. Hio nĩ akuona ũrĩa yona, aiona ona ũcio rĩu nĩwe mũrarehire oyage mbica kũu. Hio akorota kũnina. Ũcio rĩu nĩwe mũtuĩte producer kũu. Oi, Hio wĩra wake nĩ ũcio. Haleluya. Ũcio rĩu nĩwe mũratuire atĩ atongoragia mahoya na nĩguo aragia ũũru. Hio ndĩrĩ thoni, yorotaga nginya andũ arĩa thure na arĩa mũre. Haleluya. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Jesu nĩwe kũgĩra kanitha. Haleluya. Na gũtoria no tũgũtoria, tondũ tũratũra nĩgetha tũtorie tumbũre ũhoro ũhoti wa Ngai. Haleluya. Ndungata cia Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũnoganirie? Haleluya. We githĩ ndũkĩũĩ Hio waku mwena ũrĩkũ? Ũratua kuga na nĩ ndaigua mwĩto wa kũgũra ngari njerũ. Ndikwenda gũteithio atĩ njuge ngũgũra ngari njerũ ya gũkua ithandũkũ, ũkacoka Hio agoka mbere. Hio ũkaigua ndute mbeca icio ciothe nengere mũndũ arĩage na ekage make. Haleluya. Wĩcunge Hio. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 5, nake Daudi ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magĩkĩinĩra mbere ya Jehova, makĩhũraga inanda cia mĩthemba mĩingĩ, o iria ithondeketwo na mũtĩ wa mũthengera, na inanda cia mũgeeto iria nene, na inanda cia kĩnũbi, na tũhembe, na njingiri, na thani iria ihũrithanagio ikagamba.
haleluya Amen. hena kayamba hena wadede ndungata cia Ngai mutikenjire indo ici cia kuinira Jehova hena karengarenga Na manyaga. haleluya hena ndarama mutijere ndungata cia Ngai Hena manyaga. hena manyaga haleluya Amen. hena kondiani hena gusagio etagwo ndungata cia Ngai mutigucie haleluya Amen. Amen. haleluya gikeno gikagwa Amen. kuina gukarahuka Amen. tugakenera Jehova tondu ni Amen. inanda cia mithemba yothe Amen. haleluya Amen. inanda cia mithemba yothe Amen. nginya cia kuhura Amen. haleluya inanda na ngwire atiriri Amen. ino ikinanda kiria kinene ni kinanda kia rurimi andu ngikara rurimi rwaku na guku thutha ukuona ndigi iria ikonjanitie rurimi ruru kinanda kiria gikonjanitio na ndigi njega wakira kuinira Ngai gukagia mukunguia iguru haleluya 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 Amen. haleluya Amen. inanda ciothe cia mithemba yothe Amen. andu makirika koina toria muthenya wa umuthi ona ndiragikuona uri ukenete ukiina ana arakinjira kau kangi ndariganirwo ni kariko ndariganirwo inanda cia mithemba yothe iria ihuthikaga ni kuinira Ngai nigetha iguru akene andu angi mahetwo miruri miega ni Ngai ta ya tunyoni makainira Ngai wega haleluya Amen. gikeno gikagia ni tondu wa ithanduku ria Jehova haleluya mumenye gikeno giki no githia gikarehe moritu haleluya mandiko magathie na mbere makoiga atiriri verse 6 nao makinya kihuhiro-ini kia ngano kia Nakoni Uza agitamburukiria ithanduku riu ria Ngai guoko akirinyita ni undu ndegwa ni ciahingitwo haleluya Amen. haleluya Amen. uhoro wa kihuhiro kia ngano ne tuonaga maundu maingi uhoro wa kihuhiro kia ngano tondu na ndungata cia Ngai iria twanathoma iria njamba cia Ngai ta kina Gideoni othe haleluya ne tuigua tuthia tugakinya handu tukaigua kihuhiro kia ngano haleluya kihuhiro kia ngano haleluya ucio no undu ungi haleluya Amen. ng'ombe ici cianjia kuhingwo niki tondu ciona kihuhiro kia ngano na ringi itikuhetwo kindu haleluya Amen. na nicio ikuire ithanduku mandiko thiini wa ibuku ria Timotheo magatwira ati ndukanohe ndegwa kanua hindi ria irahura ngano haleluya Amen. njamba cia Ngai riria ithanduku ria igirirwo ni mumenyire kana ndegwa ici ikuite ithanduku ni cireire haleluya cianjia kuhingwo tondu nda ni yahuta haleluya Amen. haleluya nikio twakinya kihuhiro-ini kia ngano nacio ciahuta ri tondu riri githe mundu ti mundu mundu ambite na mwiri wa ndaka Ngai akamuiguira tha agekira roho mutheru thiini wake umumenyithagie kihoto ha uhoro wa mehia hindi iria ndigiri ici kana ng'ombe ici ciahingwo haleluya kuhingwo githe to nginya ande tutire thina ya kuhingwo tondu no turikora tuthunguri na tutuhinge we nawe wona ng'ombe ni ciahingwo ukamenya Ngai ucio ni wa murutagira magongona Ngai ni ucio riu haleluya Amen. kuhingwo haleluya Amen. ukatengera unyitirira ithanduku ria Jehova ndutigane na ng'ombe na ithanduku ria Ngai ndureke rikue kiria rikuite ndutige kwihembera guka kunyitirira ithanduku ria Jehova ndutige gucambia Ngai ati tondu ni wona ni kwagia na muhinga toria mihinga yanagia nginya nyumba-ini ya Ngai na inyue mukanjia gutengera
goka kwenyitirira ithandũkũ rĩrĩa atĩ mũrĩtirirĩre no mwĩrĩte Ngai amũrĩte mũndũ ũtarahota kũmenya tondũ Daudi nĩwe mwamũre rĩ na nĩwe wacokanĩrĩria njamba rĩ na githĩ ti ũngĩagĩthi kũnyitirĩra ithandũkũ. Haleluya. Amen. Na rĩu rĩ andũ nĩ meire mbere nĩ mathire kwaria maũndũ matarĩ na mũbango maũndũ nĩ matarũkĩirwo nĩ kanua manjio kwaria ũhoro wa matangari matarũku. Haleluya. Ndotigana na ithandũkũ rĩa Jehova rĩtware ng'ombe ciahĩngwo rĩ ona ciagwa rĩ ũcio nĩ ũhoro waku ũcio ti ũhoro waku. Kanitha wanĩkwo na wacambio rĩ ũcio nĩ ũhoro waku we tiwe mwene kanitha nĩ Ngai. Haleluya. Nĩ ũkwenda gũtũria muoyo waku tiga kũnyitirĩra ithandũkũ rĩa Jehova reke rĩgwe ngo nĩ rĩkũgwa. Haleluya. Amen. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ twĩ verse 7 nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Uza Ngai akĩmũhũrĩra oro hau nĩ ũndũ wa ihu wa ihĩtia rĩu rĩake agĩgĩkuĩra o hau ithandũkũ-inĩ rĩu rĩa Ngai. Haleluya. Wenda muoyo wĩ haha ũmũthĩ wenda Ngai e haha ũmũthĩ. Haleluya. Hena muoyo na hena gĩkuũ rekei tũtige gũkua kwĩninithia Koherethu nĩ aigire ũrenda kwĩninithia nĩkĩ ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu matukũ maku matathirĩte nĩ ũndũ wa gũthi kũnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa Jehova. Ithandũkũ nĩ rĩa Ngai ti rĩaku tigana narĩo. Haleluya. Tigana narĩo reke mwene arĩtware ũrĩa kwenda atware ng'ombe ici na kũrĩa kwenda. Haleluya. Amen. Ũgũkua no tigwo hau ũkuĩte kĩroho kana kĩmwĩrĩ na no rĩgũkinya kũrĩa rĩgũthiaga kũrĩa rĩbataranĩtie. Amen. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ nake Daudi akĩigua ũũru nĩ ũndũ wa ũguo Jehova aguthũkĩire Uza agĩgĩtua handũ hau Perezu Uza naho hatũire hetagwo ũguo ona ũmũthĩ. Mũtigeciria atĩ hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya wa kwĩra njĩra-inĩ nĩ tondũ wa ũremi waku atĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũkena kenaga kana nĩ kũrũhia rũhagia nĩ iguaga ũũru tondũ ũcio tiguo muoroto wa andũ moke maime gĩkuũ-inĩ moke muoyo-inĩ moke mathirĩre rũgendo-inĩ. Haleluya. Nĩ twĩrutanĩrie harĩa twerwo tũtikahutie tũtigatũme mũthĩnjĩri Ngai aigue ũũru arege kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Amen. Nake Daudi agĩgĩtũgĩria Jehova mũthenya ũcio akĩũria atĩrĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa Jehova rĩgakinya gwakwa atĩa hihi. Nĩ agĩakĩũria woi no ngũtoria woi Ngai Mwathani ndegwa cianjia kũhĩngwo ithandũkũ rĩrĩ no ngũrĩkinyia woi andũ a no ngũmakinyia muoyo-inĩ kwaritũho woi rĩrĩ rĩgakinya atĩa hihi. Ciũria nyingĩ iria ciũragio nĩ ndungata cia Ngai eho na nĩ egũcokia ciũria icio mũreyũria tondũ no rĩgũkinya. Haleluya. Amen. Na tondũ ũcio Daudi ndetĩkĩrire gũthamĩria ithandũkũ rĩu rĩa Jehova kũu atũire itũũra rĩa Daudi no akĩrĩkerũrithĩria akĩrĩtonyia mũciĩ wa Obedi-Edomu ũrĩa Mũgiti. Haleluya. Amen. Daudi nĩ anyitwo nĩ guoya ũrĩa tũrinyitagwo nĩguo tarĩ ithi tũkona angĩkorwo Uza nĩ akuĩrĩra haha rĩ angĩkorwo ũrĩa tũreciragia nĩwe ngari cia Isiraeli nĩ arutwo raini-inĩ rĩ nĩ tũgũkinya rĩrĩ nĩ rĩgũkinya kweri. Niĩ ndikwenda kũninithia ciana ciakwa ke njikare kando woi akĩrĩkerũrithĩria kwa Obedi-Meleku Ngai ndahana mũndũ
tondu meciria ma Ngai maraihanĩrĩirie na ma mũndũ ta thĩ na igũrũ. Hallelujah. Matua ma Ngai maraihanĩrĩirie na ma mũndũ ta thĩ na igũrũ. Hallelujah. Obedi-Meleku nĩ ararĩrithirio. Rĩu Daudi arenda gũcũthĩrĩria hanene kana gĩkuũ nĩ gĩgũka kũu. Nĩ etigĩra. We ndutige gwĩtigĩra, ndwĩhurahure. Ũkĩra tũthiĩ rũgendo ũretigĩra nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ wanĩkwo, atĩ tondũ nĩ werwo wĩhure ũkĩre tũthiĩ. Wĩhure ũke ũhingũre ithandũkũ rĩa Jehova maũndũ mega mathiĩ na mbere. Hallelujah. Obedi-Meleku egwĩkwo atĩa? Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ. Narĩo ithandũkũ rĩu verse 11. Ithandũkũ rĩu rĩa Jehova rĩgĩikara kũu mũciĩ wa Obedi-Edomu ũcio mũgiti mĩeri 3. Nake Jehova agĩkĩrathima Obedi-Edomu ona nyũmba yake yothe. Naguo ũhoro ũcio ũgĩkĩheo mũthamaki Daudi. Akĩrwo atĩrĩ, Jehova nĩ arathimĩte nyũmba ya Obedi-Edomu ona kĩrĩa gĩothe enakĩo nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩu rĩa Ngai. Nake Daudi agĩthiĩ akĩruta ithandũkũ rĩu rĩa Ngai mũciĩ wa Obedi-Edomu akĩrĩambatia itũũra rĩa Daudi akenete. Hallelujah. Mũthuri nĩ arathimwo. Ũngĩrarĩrĩria ithandũkũ rĩa Jehova ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ angorwo nĩ mũthenya waku wa mbere kũigua ũhoro wa mahoya ma rũcinĩ, wĩrirĩrie kũrarĩrĩria ithandũkũ rĩa Jehova na indo ciaku na kwĩrutĩra gwaku na mahoya maku. Nĩ ũkũrathimwo mĩeri 3. Gũtirĩ gĩtũmi kĩiganĩte ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ mĩeri 3 no ũkorwo ũtarĩ ũndũ wĩkĩirwo. Ithandũkũ rĩa Jehova nĩ rĩrĩ muoyo, nĩ rĩrĩ wĩra rĩrutaga. Hallelujah. Maandĩko tũngĩthoma na hau tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda ũthiĩ na mbere na maandĩko mau ũthome ũrĩkĩrĩrie. Nĩ ũkũigua atĩ Daudi nĩ ũndũ wa ũrĩa akenire agĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova nĩ hathire handũ hagĩkinya agĩkena akĩina nginya nguo ciake ikĩohoka nake mũtumia wake Mikali mwarĩ wa Saũlũ nĩ anyororirie Daudi akĩmwĩra na ũkaina mbere ya airĩtu acio rĩu nĩo tuĩte andũ aku a wĩra. Nĩ nyonaga ũrĩa maroraga na ritho ũguo. Rĩu tiga ũguo ũreciragia nĩ maragĩkwenda kana nĩ maragũtambũra, megũkũnyarara. Hallelujah. Nake Daudi akĩmwĩra, Ngai ũrĩa wathurire ithenya rĩa thoguo Saũlũ nĩwe ndĩrainĩra, na acio ũrauga nĩ mekũnyarara atĩ nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku cia airĩtu megũkĩrĩrĩria kũnyenda nĩ tondũ wa Ngai. Hallelujah. Na tũkaigua na kiugo atĩ arumirwo nda yake ndĩigana gũciara. Hallelujah. Gũtirĩ kabega ũguo ka Daudi kaumire thĩinĩ wake nĩ kũnyũrũria wĩra wa Ngai. Rekei tũtige kũnyũrũria ndungata cia Ngai. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Ngai amũrathime. Amen. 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 Ndeta na igũrũ njĩtĩkwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matatũ nĩ maku kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Ngai ndũire ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, kĩgongona kĩa ma. Ndĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera Hana Wanjirũ. Ndĩ mũtumia mũthamaki nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa mothe Ngai. Ndirĩ kĩriga harĩ we wandĩkĩte rĩtwa rĩakwa rũhĩ-inĩ rwaku Ngai. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophila Church njatha-inĩ kĩgongona kĩa ma. Rũcinĩ rwega na rwagĩrĩru watũhe nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha na gũtwenda Ngai. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai mwene hinya wothe wamũrĩte na ũkaũthura thĩinĩ wa maandĩko maku thama 20 kĩgongona kĩa ma maathani-inĩ 10. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũhete hinya wa kũruta wĩra thikũ 6
no muthenya uyu niguo thiko ya mugwanja uria waomurire Ngai mwene hinya wothe no kiuthura tukage thiini wa kigongona gugucokeria ngatho na gukwambararia na gugutia ndagithengera giti giaku gia tha ngiguthaitha undegere matu maku tu unjigue tu Ngai ndaguthaitha ndora tu na maitho maku muthamaki ni tondu matire njereri ndaguthaitha reke ngorwo ndi moko-ini maku ni tondu mari tha nyingi ni kuhera ndirahera meka na mahetia na mawaganu makwa Ngai wakwa kuona ndi mundu muthamaki na mundu ni akwihagia na njira itiganite ingiuga ndire mwehia kigongona kia maruci-ini rwega uhoro wa mano wage thiini wakwa ni tondu mwathani maitho maya ni monaga makeririria na ni nganitio ni mathani 10 matu maya ni maiguaga ndeto itangigukenia na itangiguthekera mwathani tweka wa kumatheria kuria Ngai witu njihitie na kugera kuigua na matu maya Ngai rurimi ruru ni kega kanini mwathani ithe witu wa iguru o karia wathite gamemerekagie ndeto ciaku na karahage mawiko maku no ngakora mwathani ni njihirie na njira ino na iria ingi na rurimi ruru ndekera njiguira tha tu ni tondu uri wa tha nyingi mwathani ngoro ino yakwa nio gituro giaku mwathani kigongona kia ma niho ihumo cia muoyo ire ithe witu wa iguru no ngoro ino ni titikanagie kaiga ithe witu wa iguru ikaga kurekanira na ikaga kuohanira kigongona kia ma njiguira tha theria ngoro ino mwathani unyumbire ngoro ingita itari na giko mwathani ucokie roho waku mwekinderu thiini wa ngoro yakwa Ngai nigetha wone gituro gia gutura ithe witu wa iguru thiini wa ngoro yakwa nigetha kiugo giaku githeru Ngai mwene hinya wothe gikona ha guikara na gutura njiguira tha kuria ngwihitie kuiga ngoro ino mwathani moko maya makwa mwathani mwega na muigua tha kigongona kia ma ni mahutagia muthamaki ndo nyingi itiganite ngigura na ngiendia muthamaki ona ngihutia kigongona kia ma ndamenya no mo ndikugoca na ndimambararia iguru na kuri we Ngai riu ndi kigongona matherie kigongona kia ma nigetha ngirhura ruhi ngugoce mwathani makorwo me moko matheru megwitikirika na hari we kimatherie rucini rwega ngimoya na iguru metikirike hari we maguru maya makwa ni mathiaga Jehova Ngai makagera nginya cigukinyetwo ni andu muthamaki angi matakui Ngai angi mauma gwika maundu matagereire ngagera njira icio kigongona kia ma riu ndimarugametie haria hatheru hetanitio na ritwa riaku Ngai matherie no mamure Jehova nigetha nduike wa kwagira na gwitikirika hari we gitina-ini kia muti ucio rambeirwo herwe rwa gwithamba mwathani ehia marikaho Ngai witu magatherio ni thakame ya gaturume iyo itigiritwo ni ndamathio etheragia mehia ma mithemba yothe Ngai ndagiguthaitha tu njiguira tha mwathani wakwa mehia makwa gagwika na gwika kigongona kia ma njiguira tha rucini ruru rwega ithe witu wa iguru mucukani saitani ngoma ni tondu aturaga wira wake gutucukanirira na kuri we kuria Ngai wakwa ngirugamia fairo iria ngoro mwathani anjukanirire na kuri we rucini rwega ndutaga kuo kau kari magigi ohumbe nguo horo ni tondu ndi gicingo rutite mwaki-ini Ngai nigetha njitikirike hari we rucini ruru rwega Ngai wakwa watheria mwathani na wanjiguira tha ni tondu uri wa tha nyingi gutire mwehia wanoka na kuri we ukamurega ithe witu wa iguru Jehova Ngai mwene hinya wothe nikio ndetekia rucini rwega no watheria ithe witu na ndatwika wa gwetikirika hari we ni tondu tha ciaku ni nyingi kuri marakara Jehova rucini rwega ni turi na ngatho turagucokeria mwathani kuona wori utumenyereire kigongona kia maithe witu wa iguru ni ututugite no tugi wa magegania tutangihota gutariria muigana waguo ni utwendete na wendo wa magegania uria tutangihota gutariria Ngai ritwa riaku itheru Ngai witu rirogocwo ni turaruta kaingi Ngai witu ni muthinjiri waku wa Bishop John Githire thiini wa thaburi 3 ati gitumi gia tukorwo turi muoyo Ngai ni tugugucokeria ngatho na tugakwambararia mahinda mari mothe ni tondu mbirira-ini ndukumagio kaburi-ini ndwambararagio Ngai ni tukiri na ngatho ni undu wa kiho kia muoyo kiria utuhete ithe witu wa iguru thengio Jehova Ngai kigongona kia ma ni gutumenyera na gutugitira ugatwamurania kuri mauru na kuri mogwati ma mithemba mingi Ngai
Rĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ. Thengio nĩ gũtũmenyerera na gũtũrĩithia kĩgongona kĩa ma. Rũcinĩ rwega Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũroka mbere yaku Baba. Ngĩkũhoya Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marwarĩte. Kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu ndanyiha tu mbere yaku wa mũthingu. Jehova Ngai ngĩthaithana nĩ ũndũ wa andũ arĩa marwarĩte Ithe witũ wa igũrũ. Mĩĩrĩ ĩno Ngai witũ yombirwo na ndoro Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ thingũkaga mwĩrĩ ũgatura na ũkagĩa ruo kĩgongona kĩa ma. Jehova ndagũthaitha maririkane kũrĩa guothe marĩ tu ndagũthaitha. Nĩ tondũ Mwathani mũrimũ na ndwari nĩ irĩ ruo rĩrĩa thĩinĩ wa mũndũ Ngai. We nĩwe wakũmbanirie mũndũ kĩgongona kĩa ma. Nyama na mĩkiha Ngai witũ thĩinĩ wa mũndũ Jehova Ngai. Ciĩga iria tuonaga irĩ igũrũ na iria thĩinĩ Ngai witũ tũtonaga. Woi Jehova rĩmwe nĩ ituraga na ikagĩa na ruo Ngai. Rũcinĩ rwega ndathaithanĩrĩra arwaru kũrĩa guothe marĩ Jehova Ngai. Twamenya ithuĩ ti kwagĩrĩra mĩĩrĩ ĩno ĩgakorwo na thayũ. No nĩ tha ciaku igũrũ ritũ kĩgongona kĩa ma. Wahũrirwo mĩtũnda Ngai witũ nĩgetha tũhonage Baba. Kũrĩ arĩa marwarĩte Jehova Ngai mwene hinya wothe. Tuĩka wa kũmaiguĩra tha Ithe witũ wa igũrũ na kũmahonia Baba. Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩ tũretio ũthamaki waku ciĩga-inĩ ciao. Iria ihutĩtio Mwathani ũthamaki waku ũmathamakĩre. Jehova nĩgetha Ngai witũ marahũke itanda-inĩ iria marĩ. Marahũke wondi-inĩ iria makomete Ngai mwene hinya wothe. Maume kũu makiugaga hinya na ũhoti wa hinya waku Ngai. Woi ndagũthaitha kĩmaiguĩre tha tu kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai cũthĩrĩria mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũrakaĩirwo nĩ Patimayo Mwathani hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ ararĩ gĩtumumu. Arakwĩra mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Baba na nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ Ngai witũ nĩ ũramũhingũrire maitho na arona. Arĩa marĩ mathibitarĩ maragũkaĩra magagũthaitha maiguĩre tha. Wĩ wa tha nyingĩ maririkane kĩgongona kĩa ma mahonie. Rũcinĩ rwega Ngai witũ nĩ twagũthaitha maririkane no meke wega. Jehova Ngai ingĩra thĩinĩ wa nyama na mahĩndĩ na mĩkiha. Baba mwega nĩgetha Ngai witũ ũthamaki waku ũmathamakĩre. Nĩgetha hinya wa ũhonio Ngai witũ ũtuĩke wa kuoneka thĩinĩ wao. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ mehia Ngai mwene hinya wothe. We nĩwe ũthambagia mehia magathira kĩgongona kĩa ma. Ithe witũ wa igũrũ na mũndũ agacokerwo nĩ ũgima wake wa mwĩrĩ. Ĩrĩa yũkĩte nĩ ũremi kĩgongona kĩa ma. We nĩwe ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ Ngai mwene hinya wothe. Akamenya harĩa ũremi ũkĩire mũkoranwo nake gũkagĩa thĩna wa ndwari na mĩrimũ. Agũcokerera nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ Ngai witũ ũkamũhonia. Ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe Ithe witũ wa igũrũ. Jehova Ngai no nĩ twagũthaitha tũmaiguĩre tha no maririkane. Thengio Mwathani rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Ũhoro wa ithandũkũ rĩaku kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Woi Jehova tũteithie tu kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Tũhote Ngai witũ gwathĩkĩra ithandũkũ rĩa maathani maku awa mũthingu. Nĩ tondũ Ngai witũ twerwo twarĩathĩkĩra nĩ tũkũgĩa na muoyo awa. Jehova tũtingĩhota tũtetongorio nĩwe Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twaigua rĩrĩa rĩathire kwa Madadi mũthamaki wa thamaki. Irathimo nyingĩ nĩ cionekire Ngai mwene hinya wothe. Ona Daudi etigĩrĩte kũrĩkuhĩrĩria na gũikara hamwe narĩo. Akiona mũndũ arĩathĩkĩra na ikara ta ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩ na maciaro mega Ngai. Woi Jehova ndagwĩtwo tũhotithie kĩgongona kĩa ma. Tũikare Ngai witũ toguo twarutwo ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani. Tũtikarĩnyitĩrĩre Ngai mwene hinya wothe na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ tondũ Mwathani twarĩnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire gĩkuũ nĩ kĩroneka. Woi Mwathani tũtikorote kũrĩa Ngai witũ tũtabatiĩ kuorota. Ũthĩnjĩri-nĩ waku Ngai witũ nĩwe ũheaga ũrĩa ũkwenda. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku Pastor Lucy kũmũhe ũguũrio ũcio Ngai. Twamwambararia na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ atũruta Mwathani. Na ithuĩ tũteithie Ngai witũ kũrutĩka Ngai witũ na gwathĩka Baba. Hau kĩauma Mwathani muongerere kĩgongona kĩa ma. Nĩgetha Ngai witũ athiĩ agĩtũrutaga ũhoro wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩerũhaga o rũcinĩ Mwathani. Nĩ twaririkana ndungata itũ Bishop John Gĩthirĩ Mwathani.
rucini rwega tugigucokeria ngatho ni undu wa kumuthura na kumwamura Ngai witu. Thengio ni undu wa ihinda riria tuhete Mwathani mwega. Ngai mwene hinya wothe nigetha tugakoragwo na mahoya maya ma rucini turi atumia. Murathime no mweke wega ni wendo ucio Ngai munene atwendete naguo. Ona Ngai witu gutwira tutwike njamba na tutigetigire. Baba mwega thie na mbere na kumutuga kigongona kiama. Mumenyagirira riumagariro riake na ihundukiro riake Ithe witu wa iguru. Murathimage Ngai witu riria Ngai witu aragubatara muno makiria. Tiragirira ngoro yake na meciria make Mwathani mwega. Ithe witu wa iguru ni tondu Ngai witu ni umwetete na ukamuthura. Murathimage hindi ciothe Ngai witu. Kuri utuku na kuri muthenya mutiragire githithi giathanagio tugi Ngai. Twaneana kigongona giki na kuri we Mwathani. Turi athuri na atumia kigongona kiama. Ona nake na iretu na ciana nyinyi Ngai witu. Twahoya Ngai witu tuteithie gukwenda na gugwitigagira. Kuria twarutwo ni maandiko maku tukaruteka Ngai mwene hinya wothe. Kuria twakanio Mwathani tugakanika Ithe witu wa iguru. Ni tondu Ngai witu muthingi wa kigongona giki ni uthingu na utheru na uhoro wa ma. Tuteithie Ngai witu nigetha tuikarage na uthingu. Mekire-ini itu ya maundu meciriria-ini itu Mwathani. Mithiire-ini itu na miaririe itu Mwathani tutongoragio ni uthingu. Tuteithie guikaraga na utheru waku kigongona kiama. Nigetha uria turauga tutarie ta kigongona tukoneka ciiko-ini citu. Mekire-ini itu ya maundu Mwathani maundu mau matatu matikanage hari ithui. Tuteithie guikaraga na uhoro uria wa ma Ngai. Uhoro wa ma ni kiugo giki giaku githeru. Ni tondu nikio kiriturutaga Ngai mwene hinya wothe. Nikio Ngai witu muthamaki kiritukanagia. Nigetha thiini witu muthamaki tugaikara na uhoro uria ri wa ma. Twahoya wendo na ngwataniro njega Ngai witu. Muthamaki wa thamaki nigetha hinya na riri waku igatwika cia kuonekaga Mwathani. Ngai mwene hinya wothe twakineana service ya muthenya uyu na kuri we. Tugigweta Ngai witu muthamaki Ithe witu wa iguru wambaniririe hamwe na ithui. Gitagati na kirikiro Ngai mwene hinya wothe niwe twehokera. Twetie araika othe Mwathani matutungate muthamaki. Araika kigosho Mwathani mwega. Araika othe njiri Ngai mwene hinya wothe. Ririo rithinjiri Ngai witu rirekererio Mwathani ni twetie makoro hamwe na muthinjiri wakwa Archbishop Mwathani. Baba mwega mahoya na mathaithana mari thaithanwo. Araika mathaithana Ngai mwene hinya wothe na mahoya makoro hamwe na ithui. Twagetiganirie hari we Ngai mwene hinya wothe. Aria menjira-ini magiuka mahetha cia rugendo Ngai. Magitire muthamaki umahe ngaritane na thiri wa Saitani. Tugomane hamwe na Ngai witu nigetha Ngai witu tukorwo turi hamwe Mwathani. Tutue mwetu ndaguthaitha kigongona kiama. Riu maundu mothe Ngai witu twamaneana hari we. Tugiguthaitha ukorwo wi hamwe na ithuĩ maundu-ini maitu mothe Ngai. Wega-ini waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni twagutia kiroko giki kia umuthi Baba. Twiga wi mwega na wi mwagiriru Ngai. Ni twiga wi munene Baba. Ni tuonete mawiko maku Mwathani maria utwikire. Ni amutiganiwe Baba umuthi ututingire ho Ngai. No ni utumenyereire muthamaki uri riri na waroka watuguthagutha Baba watukiria. Ni hinya waku Ngai. Utire mundu uyu uria mundu okiraga kana akomaga. No we hithwe Mwathani ikuriwe. Nikio twagigutia, nikio twakwambararia. Nikio twakunenehia Ngai mwega na muiguatha. Twagatha ritwa riaku Ngai riu inene kuri maritwa mothe. Ritwa riria Mwathani tukayagira Baba riria twanyihanyihirwo. Ritwa tuya ati Mwathani nirio horaga Ngai witu. Kuria twagerera kuria kuriku Ngai Baba. Twarita Mwathani no riturutaga. Kiugo gitwirite ati Mwathani ona tungĩingĩrĩra mai-inĩ Baba tũtingĩrindanio nĩ tondũ wĩna ithuĩ tũĩ wĩ mũrĩithi witũ Ngai. Nĩkĩo tũragĩkũnenehia na nĩkĩo tũrakwambararia. Nĩkĩo tũraiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Mũthamaki wa thamaki
ndoka mbere yaku Ngai ngihera mawihia na mawaganu makwa Ngai thambia na utherie baba na nigetha ngigukaira Ngai utuike wa kunjigua muthamaki uri riri nginengera na mwathani bururi witu mwathani moko-ini maku rucini ruru rwa umuthi Ngai mwega na muiguatha twakuria baba ni tui no uratuona tondu mwathani utwirite ritho riaku Ngai rituraga ricangacangite muthamaki wa thamaki kundu guothe baba gutire kaundu ona kamwe mwathani gekekaga na we ndumenye Ngai witu no kio muthamaki wa thamaki ibuku ritwiraga waiguire makaya no kio na minyamari kweria mwathani yari na ciana cia Isiraeli Ngai no gituika wa kumarahurira mwathani muthinjiri uria mwathani watuikire wa kumaruta baba kuu mari mathina-ini ona ithue mwathani twi bururi-ini uyu wa Kenya Ngai witu no turage gwita muthamaki uri riri ni tui bururi uyu mwathani tikiriga hariwe no mwathani kuma thamaki uria urauthamakira Ngai nginya ona mundu uria munyinyi muthamaki wa thamaki the baba ni we maundu-ini maria mwathani maragera Ngai wakwa na mwathani wakwa wa mbere ni kuhera mawihia na mawaganu mwathani maria twikite mwathani ta bururi Ngai wakwa na mwathani wakwa ni turongoretie mwathani Ngai ingi ni twiyakeire Ngai ingi mwathani cia kugocaga cia kuhoyaga na mutura muoyo mathani maku mwathani matwirite tutikanae kugia na Ngai ingi kanona kumirongoria Ngai witu uguo ni tunite mwathani mathani maku baba mwega na muiguatha twaguthaitha utuike wa gutuiguira tha mwathani wakwa ni tuthiete tugatuika akugia kuingira magongona-ini maria mwathani matagiriire tugatuika ati ni twina andu arume kwa arume Ngai atumia gwa atumia muthamaki wa thamaki kiu no kigongona kingi mwathani gia kurongoria Ngai iria ingi itari njega mutura muoyo muthamaki wa thamaki turahoyo tuhonokie kuma kuri kuo ti ati ni ciana citu tu Ngai no kuma uria mukuru mwathani nginya aria nyinyi baba aingi ao ni maingirite kigongona-ini giki muthamaki wa thamaki no we tu ungihota gututharira andu aria mwathani matuikite a kuingirio kundu kuu na tondu ni wonaga mwathani na ritho riaku wiku iguru ri nikio turage guthaitha Ngai witu nikio turakuria muthamaki wa thamaki turehere kiria mwathani gingituika gia kweheria maundu maya Ngai muthamaki wa thamaki ciana citu ni ciyitwo ikoyo mwathani riria ciri toro mwathani itekwimenya mwathani karutithio mawira matagiriire to ciana tu kigongona kia matu-ini ona ithu agima mwathani no turaiywo na tugatwarwo baba tukumwathani riria twi toro baba tukarutithio mawira maria matagiriire Ngai mutura muoyo igwirira bururi uyu tha to tweka macio mothe Ngai mutura muoyo muthamaki wa thamaki ni tiri witu mwathani utuikaga wa guthaha ukaga kuruta maciaro baba tukaga kuhuna tukaga kuria na tukahuna Ngai witu kundu guothe no ng'aragu mwathani kurakayu Ngai wakwa mwathani witu etikira guikuruka baba igwira bururi uyu tha Ngai witu tuhonerie tiri uyu Ngai nigetha tutuike akuria na kuhuna baba kigongona kia matu-ini we niwe mwene uteithio wothe ni tondu gutiri undu uhithikaga uguo niwe ui hari ungihutia baba na thina uyu mwathani utuike wa kwehera ni twagutia na ni twakwambararia Ngai ni undu wa gutuigua muthamaki uri riri ni undu wa kumenya haria bururi uyu thina ukomete twakuhoya mwathani utuhe thirikari Ngai iria ngehota mwathani gukuria economy muthamaki uri riri na nigetha bururi wothe utuike wa kugia na mawira utuike wa kuhunia aria maikarite kuo Ngai ni tondu we wi Ngai baba tutingiriganirwo ni kanitha waku Ngai igongona ici mwathani nicio ciheaga hinya mwathani aria mathiaga guthoma kuo no ni igaruritwo Ngai witu igatuika ni kuo mwathani ucio moru aritawaraga mutura muoyo agatuika wa kuhitithia mwathani irindi nyingi baba twagwita na twakuria Ngai otoguo mwathani mandiko matwira ati Daudi ni anunire ita baba ria guthie kugira ithanduku riaku Ngai
nigetha ritware haria riagiriire ni gutwarwo. Githe ona riri mwathani ti ithanduku muthamaki uri riri, ritwaritwo mwathani na rikagia na aria mwathani marathie kunyitirira baba aria matagiriire. Twakuhoya mutura muoyo, tuika wa gutwamurira aria magiriire Ngai witu. Reke matuike a kwimenya muthamaki uri riri, na nigetha mwathani gutikagia andu megukwira kuo Ngai kuria ni undu wa kuhutia kiria gitagiriire mutura muoyo. Ni twagutia, ni twakwambararia, ni twakunenehia muthamaki wa thamaki. Twaguthaitho tuiguire tha ithui kirindi giaku Ngai. Gutiri ungi uhana tawe baba, na gutire na gutikagia Ngai. Twaririkana mwathani na twakunengereria macukuru maitu baba. Ciana citu muthamaki uri riri, iria i boarding na iria mwathani imiciini baba, iria ithiaga roho muthenya baba. Twakuhoya ugitiri muthamaki uri riri, magithie rucine na magicoka Ngai mahuthiraga ngari baba. Twakuhoya Murungu uri tha, tuikaga wa gucimenyerera Ngai witu. Na waria me macukuru-ini baba, uria muru ni arahuraga maundu maingi mwathani, magutuika ati ni megutuika makunina ciana icio Ngai. Twakuhoya mutura muoyo, we utari undu uhithikaga Ngai. Mathugunda-ini mwathani wa uria muru baba, agithugunda guthukikangia mwathani ciana icio baba, tuikaga mwathani wa guthahia mwathani maria mothe abangite. Ni undu Ngai wi Ngai, na ni twendete baba. Utuigite thino baba nigetha tugukenagie. Tungituika kuragwo baba ri, twiritwo ni mandiko ati mbirira-ini mwathani ndugocagwo. Nikio turagikuria mwathani, twehererie mwathani ikuo nyingi baba, itige kunina andu aku kigongona kia matu-ini. We wi Ngai na ni wagiriire. Muthamaki wa thamaki twaneana muthenya wa umuthi, igongona ciothe mwathani iragomano baba. Reke wikuruke na roho Ngai, utuike wa gukureka kiugo giaku kiria githeru mwathani kihunjio na kihutie ngoro nyingi baba, nigetha ituike cia gukumenya. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagwita na twakurio korwo na ithui. Thiini waku na wa Murugu Jesu Kristo twahoya na twitikia. Amen, amen, amen. Ndungata cia Ngai amurathime muno. Amen. Ni twakena ni tondu wa gukorwo twi thiini wa nyumba ya Ngai, aria turi nao thiini wa kigongona gia Theophilus Church, na aria tuma nao thiini wa kanitha wa rucini. Ngai amurathime muno, muri andu a goro na muri andu a bata. Recho Chege, Ngai akurathime wi wa goro. Sara Wanja, Ngai akurathime wi wa bata. Nancy Wanjiko, Ngai akurathime wi wa bata. Jeri Ndungu, Ngai akurathime wi wa bata. Mary Ngugi, Ngai akurathime wi wa bata. Rusemik, Ngai akurathime wi wa bata. Wangeshi Blessed wi wa bata makiria. Mary Wangari, Ngai akurathime makiria. Tanere Monye, Ngai akurathime muno makiria. Muri agoro na muri bata. Ngai ni amwendete na ni amwikaga maundu mega na ma utugi. Ngai amurathime muno. Ha ni turona twina Agatha Mburu, na ni atwe mandiko thiini wa Thaburi ya 23. Ni aturirikania Jehova Ngai niwe muriithi wakwa, ndiri kindu ingiaga, andeithagia cieni-ini cia mai maria mena uhuruko. Ngai akurathime ni gutuhe mandiko. Isa Charles, Ngai akurathime muno makiria. Ngai amwike maundu mega na ma utugi. Ona aria tuma nao thiini wa kanitha wa Ngai, akina Rea Mwaura, akina Zipora Waithera, aria othe mari thiini wa kanitha wa nyumba ya Ngai, akina Samuel Gitau, Ngai amurathime amwike maundu mega na motugi. Ni twacokia ngatho ni tondu wa ngwataniro yanyu, ona inyuĩ muratwirorera mutanahota kwandikana ni mukwĩroragira. Ngai amwike maundu mega na motugi. Gwakinya ihinda ringi turute indo citu cia gutiririra, ni tondu ni twathoma igongona ni twarikiriria. Turute indo citu, namba ya pay bill ni 419.81, na mathanduku aria turi thiini wa kanitha ni ukwirehera thiini wa kigongona kia Ngai. Twina ithanduku ria sacrifice, ria offering na ria tithe. Ngai ni egukurathima na ni egugwika maundu mega na motugi.
ndungata ya Ngai Bishop John Githire Ngai akurathime muno ona ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ no tunyitĩrĩire na inyitirĩra rinene na ria magegania Ngai amwĩke maundu mega na ma utugi othe arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nginya aini aitũ andũ othe ndihota kũmũgweta inyuothe na marĩtwa no mũrĩ agoro na mũrĩ abata Ngai amũrathime na cia koruta mihothi itu na tithe na sacrifice nĩ cikwandĩkwo thĩinĩ wa screen Ngai amwĩke maũndũ mega mũkĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai rekei tũrĩkĩrĩrie ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tũtuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. Nĩ tũkwendete mũno tũririkanane mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mweri 6 ona mweri 6 nĩ tondũ wa monthly prayers ũhoro wa kũhonania tutikaime mahoya-inĩ rekei tũtiranagĩrĩre o mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũrĩte Ngai atuonanie mũthenya wa Sunday Ngai enda rathimwoi mũno nĩ Ngai hallelujah amen. No kuruta sidana keoto na inyebo la sokia ora uliko mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai.